na kuya kanyaga ukaha no gutondekira ndumiriri nguhe utwire winaga wige kundi kihana atia tarwe mwiritu mutumia etagwo Milka na aturite ajirite muno na message yaku ni yakinya we producer kowe hinda yaku yakinya ni ugukorwo ugitwo goko thiini wa studio na yokeine muthenya wa Jumatatu tukorwo tukira matanishie aikoni korto kirumirira uria mahoro makoretwo magatheti-ini na nyumba-ini cia mohoro ni ukoretwo na ikundi nyingi muno cia andu ethi cireingirania na wikinae imwe ikoragagwo nginya ukonaga ni iretwa nini muno marogagwo ona kwi mwiritu irega guthikwo na guko Murang'a ni undu wa gukorwo anyitekanite na uhoro cio wa wikinae tona tunini ndio turakwira andu acio micinga ikundi citangatha ciraruta hinya wa gwika maundu maya ku na tungata tia kwithithiriria na kurora ciana ciritikangira ikundi ni cinjuru macio mothe muturariria muthenya wa umuthi twina Pastor Godfrey Migwe niwe twina kathini wa tumumenya nginya gitira horo wa kanitha yake kona te pastor horo waku mwathani agocwo muno karibu sana goko gwitu asante sana kena niwona goko gwitu ria kuhana ni utugitwo no ni mucio wotu ino tana ojukite rigi hinde ya nyimbo na ni mucie ngiu ni mucie mwega karibu sana asante sana ira ni wagitungata ira turari kanitha-ini kwa Kayole hare stage ya Rasta tutagwo House of Hope na turagitungatire turabundithagio ati Ngai witu ni Ngai oigaga mathaa is a time keeper onoko ndahihoga na ndaceragirwo riria augite ni egwika no agoka gwika turahunjagirio horo uria Sara eritwo na Ibrahim ni ukagia mwana ihinda tarire mathigo ambire guthego konyeroria acio mamwirire miaka na itana na ndetekagia ni guthakathekaga na abunjire watho wa Nisha gukugia mwana akiritie miaka iria mundu abatie kugia mwana no umane ati Ngai witu aigire mathaa uria amwirite hinda tariu ni akagia mwana no ageire na Ibrahim akirivaivwo etondu mwiri wake wakiri othe hanini miaka iyo yari mingi miaka na itana niguo no akigeire pastor kwanyu niko kwaja witu ni kundu witagwo Murang'a ote koinagirwo haha na taru cio ndaigua uga Reverend wa Gathenja kuhunjitie muno irio ya Gathenja Koimbe Kahote wikuru koguo Rwathia irio Murang'a yothe nginya na Nyeri ndio niko ita huti ni ndirathira ngimenyaga bururi ito tukaingia ndara magitundikagiriria ni yako ni andore magwa ruthia miruru ndio akora Nyeri ndirathio kihuguraga no kamenya kundu gathie na nyuki ukamenya kundu kwetwo ati bagureti gathio kimenya bururi no kamenya kundu kuingi ni menyete thiru kuhunjia tonda kebie kuhunjia ndina miaka 16 ya itari ginya kibanda ya bururi de mwana munini kogo kuhunjia ukoretwo utungata-ini miaka igana ukoretwo utungata-ini wira thi miaka 20 ya na niwe kama kurutira Ngai wira tu ona kuratuika aweruti wira ni wanini nema wira ni muingi no arutia wira ni anini na guthie mari maigeha tondu na aria maraingera ninge thiini waguo tondu urutagwo through grace mundu akenda kuruta ninge na njire ngitagiriire ugakirito hamakiria ona na mararuta nge makaweherera kana makauruta uria gutagiriire ya haya rutareke nguri atiriri tatu tware Kayole kuna ikundi nyingi muno kundi no ukuhuthira turahũthĩra Kayole no kuna ikundi nyingi muno cia andu ethi maraingira ikundi-ini marathi magathomithio mirugamo miruru makanjia kurora maundu na njira ya unyamu niki kiraria kingi ne nguthira ritwa riu wa Kayole no nguga group icio kaingi cie kundu kuingi muno nginya ona ta Murang'a te yagwetwo to ni kwenyumite ni gwitu ni joy na ni jamanitie nginya andu anini ingi ona ngerenge maciaritwo ngionaga ni ciana nini no kaigua ni makoretwo maingiritio group ire itari njega na muno ona Taistrad orona kweruta kuwa gweta Kayole ni gukoretwo kwina na ketacio ona ngenzi jamanitie na kanitha-ini magoka age makienda kwaririo na ni gukoretwo kwina thina ucio na ni thina wikuo bururi-ini na no nginya twitikire wikuo no nginya tumenye atiriri source ya thina eno ri niki na urauma ku undu wa mbere thina wa ciana umaga muciĩ-ini foundation ya ciari ne mataga muno ugu group ici nigetha cinge muno ri muciĩ ni rabatara kurorwo uria muciari ararisi mwana wake tondu kainge mwana ungimurisi tondu turisi tu thiini wa miciĩ ngurani okorwo we baba wanyu ari mutongure baba witu no ndari mutongu ni twarerirwo na thina ndakuona ni rahota gwikira thuti te wikirite kana wina mbia kana wina thate ndona wina wagora ni ndihotari na muciari ringi ndekubundithia kunyonithia ithuĩ thiini wa family no itu ri tutire no hoti wa gukorwo tukigura thate yo wa gukorwo ukigura nguo ta icio uguo mwana ucio no nginya arizwa kionagia atiriri muciĩ uyu ri turi level eno na no nginya twithikire ino ni level turi uguo ndukagerie kuma njira uthie ugecirie ta ungiingira group-ini fulani nigetha wone mbeca cia kwiganania na mwana uria uciaritwo muciĩ wa uria wina mbeca uguo thina munene muno ni muciĩ ni haria mararererwo riu we wina munyaka tondu ciana ici imwe
iria ci ikundi ici ni moragia nacio ita mutungatiri urageria na murahurana na uhoro wa ciana icio kuragwo muno murenda atia na wigire andu tutingienda moragwo tondu riri taru aria twaritie nao ri ni ciana uraigwa ni mwana wa standard 7 ungi ni mwana wa standard 8 ungi ni mwana wa form 1 ungi ni mwana wa form 2 mwana ucio kumuraga ona wa mbere gitumi gia tuhurana na kuragwo ri watho wa mbere ndwitikiretie nino gaturumirire watho wa bũrũri ndwitikiretie uraga mundu ati tondu no amunyita ubatie mutware atwirwo kana oru ikinya riri agirire uguo watho gutira andu witikiretie kuraga mwana tocio munini kiria gibataranĩtie he mwana tocio wanyitwo na aria amwe tukiaritie nao tondu magĩũkĩte kanitha-inĩ ona angĩ makaingĩra cukuru-inĩ nigetha mekwo counseling tukamariria na tukamacokia cukuru na makamũkĩrwo ũndũ ũrĩa wa bata mũno tũngĩra thirikari ti kũraga tondu mwana wa muragari mwana uringi ni gutumwa tumito turisha na icio nini uraigwa ta mwana wa 37 kana mwana wa form 1 ni gutumwa tumito akue mushinga we ona ndoe nginya kuhuthira taru ni umwe hari umwe joy uroragirwo arari cukuru ungi wi secondary au Kayole we ni arari tu akukua arari hagwo gukua tondu ringi ana ciringi ngiri kana ngiri imwe ni ucio na mwana kero uroragirwo thutha mwana mwiri ucio wake uragirwo ucio ri ahetwo tumira wa gukuaga mushinga nigetha mathie marute wira no doe ginya uhuthagirwo atia we no gukua akinyerie aria notorious aria akuhuthira mwana ucio acemania nake njira-ini umurageri na no kunewa netwo mbeca nigetha akue mushinga ucio ri ithuĩ tutakanitha uria tungiuga ni riri kana tutatongoria wa mbere wathoromererwo wa keri mwana ucio anginyitwo ri thirikari ni menye uria ingihingura na nijwe ni hingurite ile cietagwo approved school no muno kaigi approved school ri ni muciari utwaraga mwana wake mwana arikia kuona mitugire nayo no turie thirikari itikire handu ha mwana ucio kuragwo ri ni kuhingurwo thukuru enge ya ciana ta icio cibure-ini woshetwo meciria ithukitio meciria ikonithia ati ungekuwa 500 ungekuwa vundukio nio 500 ri ni muturire waku ni gucenjia mwana ucio agigia na mundu kumwarĩria ri na onithio future ti 500 future ti ngiri future ti mbeca icio raneo ndagikeno ukauna watho future niria iroka rucio na nigakubatara ni ukabatarwo ni ciana ciaku uguo aria makwita makoragwo na magathikwo ri twina ruo ruingi muno tondu ni ciana nini uria tuwi twita kanitha mathuka kanitha-ini no tumanirie thirikari nayo ngai kinya ria guthondeka home ya kwariria andu tacio marahuthirwo tondu ningi mahuthagirwo nginya ni wana siasa grupu icio kaingi ciumagira hindi ino kwina politics niguo wonaga wana siasa tondu mwana siasa ni arenda akorwo ena team na riu nigetha akorwo ena team yake ya kumugiriria na gwika atia akamahe mbeca na magatuika gang njuru muno nigetha itongorie mwana siasa ucio uguo ni turathingana na ciana icio kuragwo ni ciaririo na ni kwitwaririe na magacenjia ona angĩ makahonoka na angĩ magetikira mwathani ona angĩ magatungata tondu mwana munini undu uria ekirwo thiini wa meciria memory yake ni unyitaga muno wamonithia njira njuru no yageraga na nikio mwana rero afundithie munini mwana warerwo wega no kahenererio ringi ni undu wa tundu nero atirire ona wangwira mushinga uyu ri ni wenda kugura thimu tere na njoroge ni wenda kugura kagumu karia go ito ndeme high school kagumu na mugate wa nduka-ini na ni wenda kugura gakuo kega ndiria kota kura na ko thukuru mwana to wegwe kwatia mwana ucio o haria turacoka haria o muciari abatie nginya kumenya mwana wake ona riria arathie thukuru enda kumenya nginya riria ari thukuru ona korwo wina mwarimu waragia nake ukamenya mwana ucio riria ari thukuru for example uria we boarding aria na mwarimu kenda kumenya mwana ucio wakwa ri hena maundu aracenjia ena changes na ciari ni mahitagia tondu ringi ona ni aragwo ni mwarimu mwana uyu waku ndirona agicenjia kana ndironire tareka kwa undu ukageria gutetera mwana waku itondu ciana yarerwo thiku ici na gutunio na jiretari iria yake hoto kende tikwaga tikwaga na uria mwarimu agikwira mwana undu anacenjetie ndungitikia tondu we witigitie mwana waku ukira mwarimu mwana ucio ni kumuthukira muthukia uguo kindu kiria gia bata muno foundation niwe mataga nyumbeno uria yakitwo okoro yakitwo iri ya gorofa igiri ndungimigirira gorofa ithatu ugo foundation ya mwana ri muciari na nikyo mwana arerwo na muthingi uria wagirire no uyu wako karinge guthuka thutha-ini hindi ya nene hireri ucio ru niho heragwo asiesikia na mkuu hujika mguu riu ucio kuri handu arigikinya aikoni akiritwo ni muciari agioka karirio ni mutungatiri ta ithuĩ akaga riu gucenjia na akaga kuigua riu ucio ru akiri watho-ini wa thirikari naguo watho hakiri uria ugite na kwena ciana nyingĩ mũrĩ irakĩrerwo nginya nĩ aciari amwe mũciari ũmwe ti aciari erĩ na nĩ ndigĩrĩra ũrathiĩ kĩrenyaga ũgakora nginya rĩu mũciari ũcio nĩ ũndũ wa mahinda maingĩ na kahinda ga gũikara na mwana wake ũcio nĩ aracoka kuoneka thutha-inĩ
onaguo no urakose gukorwo ringi mwana araretwo ringi for example kwa na mwana wa kurarwa ringi ni single parent ni tondu ringi ndari na time nyingi nake tondu nake muciari uri ringi no nginya thie wira no nginya korwa ri busy ringi ndari hota ona kumonita mwana ucio no ni ubatie mwana ucio tugutigirira ono gikagirira wira waku ono gikagirira maundu mari ureka mwana ucio rimwe oko bedroom yake endaga kumenya ginya kuingira bedroom yake ukamenya uguo niguo twarageria ciari ginya kanitha-ini endaga kumenya mwana ucio ginya bedroom yake reke atige gukara tari gwake akire ati arikaraga ena freedom ekuhuthira thimu mathaa mari ekwenda ginya mwikirire TV yake ukamwikirira internet yake downloadage ginya bisha cia uratho niku ekage maundu mahingurage group tanu naigua group cia igurwa cia gang fulani akoragwo agichat na group ta icio no we muciari to no amwire freedom no amwitikirie ikarage room yake ona ndoingiraga mwana ni ahithukagirwo uria wonaga thirikari rimwe kehithukira ginya kundu ikenda kumenya ni atia gwikagwo na we sometimes no batie kuhithukagira ginya mwana ucio ukendaga kumenya mwana uyu areka atia mumonete na riria ona ari thukuru toguo ngugite hau mbere endaga kumenya na mwarimu ukaragia nake ungikuna mwana ucio wakwa ndare cukuru ino ni acenjia ni ukajira immediately sajira niki kiratuma ciana ici ngiye kimenyaga ona waingira wekina ine ni ukuragwo ona waingira crime ni ukuragwo no matirietigira kai horo wa gukorwo ginya mundu aretiga tangi tugithoma ungegire ginya mwarimu akituka ginya society mundu wa society utari wanyu akituka ni ugwetigira niki kigibuthite ati gutiri mwana uretigira ginya authority andetigira kuragwo araiga ndare kindu aralu okay gwi kindu gitagwo muma na muma ni jwe ndu turi agikuyu na muma ginya thini wa mandiko wiho ni wanjiro ginya ni arutwo hindo igwa tukiuga kuria mugate wa mwathani na kunywa thakame ya mwathani na kunywa giathe gikyo igwa tukiria kia mwathani na kuyurio na roho igwa mundu akiyuri na roho taru kuigwa kanitha cio maho kuinaga ni kuga atiriri mundu etekera kunywa mumo cio ri ni kuga ni etekirite ginya gukua nona wagucenjia uri arari ni gucenjia meciria riu getekira ginya nikiona yo arutwo ni metekirite gukua tondu manywa muma ni twetekira gukua ni undu wa mwathani Yesu so na we no vice versa hinde waigio groove no ri ni nyuithagio muma taru mwana mwejerigite kwaria nake muciari jerigite kwaria nake na yatwarire mwana ucio gicagi na ndiramurona kumutwara gicagi to solution to solution ingi cia twaro gicagi ni kwira thiga thondeka ningi groove njuru gicagi kambiria kwia riu kuna ki mwana ucio ndaria nake muciari ucio ndaria nake aranjirithia atiriri mwana wake akuirwo na nduthi akuo na nduthi agitwarwo kundu rumu iyurite nduma agikora ndumekirite mask na akenyithio kindu kiruru muno riu ni kuinitiate ni kuingirio thini wa group iriku ugacoka ningi ukaugithio ringi kirira fulani kana ukerwo ucokere thutha wakwa kana uria onaga ona andu makihonoka tukimera cokera thutha wakwa hindo ni mumura munyithia mundu ucio no amwikira roho cio riu wakwenda ngai naguo party yo nayo hindi yo ingirio thini wa group iyo the same noguo arerwo cokera uga ndugeko uga ni uri rumanagirira ugikaga mundu ucio ni ekirwo hinyonge wa gwaga gwitigira ugo mundu ucio onena wa miaka 10 ona taginya 18 gutira andu atangigira gutira andu atangika niguo igwa ginya cicitagwo radical teachings ifundithagio ito ici ituikaga Al-Shabaab noguo mekagwo ukaigua ni anyuithio muma ni hitithio ni anyuithio indo riu mundu ucio akonithio ria angikua egukora virgin meragirwaga virgin 24 ukirithwo mwana kamunini na ringi ona nduki uhoro wa sex were watu gakora virgin edu kuona ni ukiriria gugithio ukiona virgin icio ugo morutani macio ri ni momoru na ni moma gukagia meciria tondu uri haha tondu no wafundithirio kuruta wira uyu no wanyita ugo nake mwana ucio ri areka ugo tondu ni athie akifundithio na akionithio ona gikuotithina ona kitithina to ugithio urage ngari ugiuraga mundu uria ngari gutwika yaku tothie tu hijack mundu uria mbeca ciothe igukorwo ciaku he group yokite mbere yeragwo ati migunda ni kagayanwo ringi ona politician noguo mareka andu ku brainwash meciria mandu kumonithia ati mativathie kuriha nyumba maurta macio uguo ni meciria mathukagio warikia guthukio meciria ri ukaga ku focus na future yaku uria yagirire na kihoto na ukristiano na gwitigira andu na gwitigira ngai na kuhe itura gitio na bururi gitio ukafocus ona uria we utaramaka bata ni woneke urona hindi yo ya
Othira mbere kurera tafaraini oro rushini mthenya ubure tukira matamici na turarora uhoro wigie uria tungeta kurunga ciana citu makiria andu ethi ni kuratuka ni morite muno ni wegwa nginya ikundi iria maraingira magathomithia maundu maingi mundu ucio na warora kona tatari mwana waku na ni wegwa muciari we na itemi nene muno ria kuroraga mwana waku ni ati areka werwo ni mwarimu kana werwo ni mundu wana hau fara ukaguthitira kwira mwana waku ndimukoria kinywa fangi na fara tia guthetera mwana waku abirore kana niguo guorerwo niguo nigeta turunge ciana citu tondu twakirunga ciana citu tatu gukora tukira matamici itu korona kiuria kana woni namba yako ya SMS ni 22 kana no wandike Facebook page yako Njoroge wa Githĩnji tugithi na mbere guthondeka mĩciĩ itu heki cirari na ya mwiri tugate thukuru ya na kesi no taruri ona ndina marwa me haha mwana uyu ni mwana munini muno Njoroge wa Githĩnji arafa kumugweta ritwa na ona thukuru kuria thomagĩra ona thukuru no twekugweta no ni tuguthoma ni tukuga kirathi kiria arari form 2 ndona 2A mwana uyu ri ara suspension yake ni tondu wa araugite ati gikeno giake riria group ine fan riria yani riria thukuru gikeno giake riu agicokaniria group ri ni riria group ine fan mwana ucio arikia kuigatwo ri muciari wake oine mwana wa form 2 ndire na miaka igana tukiaria 14-15 ikitwaria ma mundu ucio ni mundu munini muno ni mwana munini muno mwana ucio kumuraga ati tondu ni ugo uguo ri muciari athia kamuthikeri tukiaria mari na wina kana ndagikeno ni jo we muthuri na kana na kadota na nejo ni ureruo bena ciana nejo ruo rwa mwana kurara mwana tithako na mwana ucio hindiria akinya form 2 muciari ni abititera munene muno no muciari uyu ri ndari amenya mwana wake ni ingirire thiini wa group fulani tondu ringi ndabuataga mwana ona ndamurumagirira mwana uyu ri arikia kuingatwo ri muciari uyu ni mugi ni akimurehire kanitha-ini akirehe mwana ucio tondu ni ingatwo na ni ayo marwa maya ni mo maya mago suspendwo na iwe tukiruta wira wa kumwariria riu ni kumuthambia meciria tondu kio kia Ngai gutiri ndukiremaga mwana ucio ni guka kumuruta na kumwonithia future ni githomo giki arathoma future ti group ineo arerwa ati niyo yabata muno future ti kwirwa ati waga guthoma andu marauga ati hakuna degree sijui degree macio ni maundu tutangĩtĩkanĩria kwira andu ati matigathome either wina talent either ukenda gutuika muhunjia either ukenda gutuika ki uria wina undu oro wothe urenda gukorwo wi mundu wa bata thiini wa society githomo ni ki ni na bemwe ona ikogeti kuingira tondu tonginya tugithomithio tugena but mwana ni akorwa ari cukuru either kana ndaranyita tu ni atwarwo cukuru unukore akatuike comedian kana tuike muhunjia kana tuike tondu akire mundu ni arike heo gya keri githomo kina bata muno ni kia maundu mothe kari tugakariwaria nako karuga gati ni karerire maundu makagereire kana kaigikatia kaire tugakadarikia kwaria nako ni very innocent tondu ko no kuingirio kaingiritio no gatiramenya thiini wa group area ye thiini wayo ururu uria thirikari enaguo igoro ria anyita tondu gatiwe nginya watho uria ugite gatiwe uria kangĩcemanio nako ni thirikari uria ringi kangĩkwo ringi ona thirikari iyo yune watho no riu ni gugacokia back kwe meciria mako riu nomo tondu riu ndari nomo riu ni kwa ndu riu ni torona computer ekirivuresho riu ni kumu social factory set exactly riu ukeheria muthingi ucio wekirwo uguo onithitio group vision njega ni akona mbeca ni agekatia riu ni toria wonaga for example ta uciana mwana munini akiuga for example riria ngahikania ngahura mutumia akwa muthenya tondu ni onaga ringi onio nje baba oya huraga mutumia riu mwana ucio atangirutwo meciria macio ati mutumia ndahuragwo ri riria kahikania agakorwo ona violent thiini wa mucii tondu meciria make nĩmacendirwo ati mutumia ni wako ni baba wao riu nake uyu ri ni kumuruta meciria maria ekiritwo wita mutungatiri na ugi na kwinyihia muno na kumuthaitha na kumuhuthirira kio kia Ngai ugacoka ruka muhingura maitho kamuonithia kwina muturire mbere ya group ino na kwina muturire mbere thirikari ni rakubatara muciari ni rakubatara kanitha uyu ri no urakubatara uke no ukituike mwana kwaya ku cukuru ri ni rakubatara no utuike a CU member kana utuike a prefect riu nikio twarikia kumwariria urona marwa maya makere tumwandikire tukandika principal wa thukuru iyo na mwana ucio ni mwana wagirite tondu nginya principal ni atwirite thutha uyu ni mwana utuikite mwega na ukira ciana iria irari njuru ukirawe
uguo gutiri mundu utagicenjia tondu na muici ni akigarurukaga na agatiga kuiya no mwana munini ucetetwo meciria make makamburi-ini ucio magekirwo ciugo itari njega no acenjie no guo niguo turera thirikari ciana icio nĩ itumwo rĩngĩ kanitha-inĩ thirikari nĩ harĩrĩrie kũndũ kwĩna atungatĩri kwĩna kansora kwĩna andũ mathomeire ũhoro wa kwarĩria ciana ciana icio nĩ itwarwo kuo kwanja area ta ya Eastland nĩgetha na matura macio na kuicagi-inĩ nĩgetha ciana citũ itikore reke thome ndũmĩrĩri iratumwo nĩ andũ njĩragĩra mũtarani ũcio nĩarauga ciana nĩ ũcio ira mũtarani ũcio acio arauga nĩ ciana nĩo maroraga na gũkũ Kayole na mĩcinga nĩ moĩ kũhũthĩra koguo ti ciana nĩ mĩkora na borithi nĩ mareka wega nĩ kũmoraga nĩ gũtĩkania na mũndũ ũcio ndĩtĩkania nake no mũndũ nĩ akĩrĩ woni wake na right ya gũkĩandĩka ũguo no mwana already reke twĩtĩkanie nĩ mwana mũndũ atakinyĩtie mĩaka 18 watho wa Kenya ũrauga mũndũ ũcio ti ndarĩ arakinya thĩinĩ wa adulthood no mwana mũnini ũguo no nginya twambe tũrũmĩrĩre watho ũrĩa ũroiga na nĩ maona ikorwo nĩ akĩhũthĩra mũcinga-rĩ nĩraigua nginya angĩ nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo nĩ politician ũguo angĩ acio marahũthĩrwo nĩ politician rĩ mwana ũcio akĩũragwo rĩ politician icio agĩtigwo nĩkĩ rĩkarĩ inini rĩu rĩtarĩ ngangi-inĩ kũringana nawe rĩ rĩngĩoywo rĩrũngwo no rĩkorwo rĩna ũteithio mũnene kũrĩ bũrũri thikũ ciria mũno tondũ no andũ arĩa tũkĩonete andũ oru mũno nginya macenjetie twanakĩona nginya andũ manakorwo marĩ ici manauga manaia nginya mathandũkũ na makagarũrũka magatuĩka hunjia twanakĩona nginya andũ oru biũ aici marĩ kamĩtĩ na nĩ maumire na makĩgarũrũka ona kamĩtĩ ũngĩgĩthiĩ kũrĩ andũ marĩ oru mũno nĩ macenjirie gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia ona ciana icio no icenjie ya Njoroge geithia Pastor Migwi muno ari classmate wakwa cukuru-inĩ wa Kamune secondary ũyũ nĩ Nyambura kuma Karatina haya mũndũ gwĩtwo aranjĩra atĩrĩrĩ ndaranjĩra rĩtwa rĩake nĩ ta makadĩ na mwanake wa form 2 na nĩ aranyua bangi rĩu macio nĩmo wau tũcemanĩtie namo na no tũrakĩgeria kwarĩria andũ ciana icio tondũ rĩu mwana wa form 2 kwambĩrĩria kũnyua bangi mwana ũcio rĩu future yake ti njega atangĩkorwo nĩ egũgarũrũka kumania na hau rĩu ũcio arabatara atwarĩrwo kansora kana atwarĩrwo mũndũ ũkũhota kũmwarĩria na no arege tondũ nĩ akĩregaga nake mũciari bado no akorwo arĩ kansora wa mbere mwana ũcio ndũkambe kũmũfrustrate na kĩndũ kĩrĩa aciari mahĩtagia mũno nĩ meciragia ningĩ kũhũra mwana tarĩ kuo gũtũma mwana acenjie tondũ mwana wa form 2 toyo rĩ ũrona haha rĩ ti kũmũhũra gũtingĩtũma acenjie mwana okorwo amũhũrire discipline ile kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko no watho nĩ ũkĩgirĩtie gũkĩhũra ciana no maandĩko nĩ marakiuga rũnga mwana waku na ndũkamũige rũthanju thĩ macio nĩ maandĩko no ningĩ tũkĩenda kũ balance tondũ naguo watho nĩ ũkananĩtie rĩu no nginya ũgĩka ũndũ wothe ũrore ũragera njĩra ĩrĩkũ no mwana ũcio uranyua bangi ũcio nĩ arabatara kwarĩrio tondũ wa form 2 na atwarĩrwo kansura mũndũ mũgĩ kana mũtungatĩri ũkũhota kũmwarĩria na niĩ nĩ njũĩ no atige tondũ nĩ nyonete nginya andũ makoretwo mecukũra makĩrogota indo makĩhũthĩra nguru na ngamu ta icio macenjetie. Halo Inoro, mimi kitu ningesema ni wazazi waangalie watoto wao sana sana mlango kubwa. Wewe ndio Nigeria Nigeria mwana uliko ndegwa Nigeria heko ndio gwetaho Nigeria goko ndiroi Mathare Kosovo Huruma Kariobangi Dandora Molem Saika Isli na Kayole macio gwĩciana matura na Nigeria ndimeigwete ndamĩonera handa andĩkĩrwo ndio nĩ makikarĩte kuni marakĩmenya no gwo matura macio rĩ nĩ ũkoretwo na ngurubu icio na andũ acio no mathiagwo megarũrĩte mageta rĩtwa no kũratĩka tũmwana tũ nĩ tũru rĩrĩa barandĩka haha tũtirutagĩra no nĩ wega mũndũ gĩakanjĩra atĩrĩrĩ atĩ these boys are not only carrying guns but they are doing evil and in Eslands kũndũ gwĩtagwo Muradi Muradi na nĩ araiga borithi marekaga mũno wa kũhũra grupu ĩyo na ataraiga nephew wake aratwarirwo gĩcagi na nĩ acenjetie tondũ kũrĩa gĩcagi nĩ ũkĩaga andũ a gũgĩcera nao no rĩu nĩ athiaga bado gĩcagi kũu ona gĩcagi tũtikauga atĩ nĩkĩ ta rĩu gĩcagi tondũ no ngĩikarĩte kuona no ngĩthiaga ona rĩu na kũhunjia rĩ kũu na Mũrang'a kũu no gũkora kwĩna ngurubu no niĩ ndakwĩra thĩna ũrĩa mũnene Njoroge wa Gĩthĩnji wanasiasa aitũ kuma harĩa igũrũ no mabatiĩ gũcenjia ngurubu ici cianekĩrwo hinya mũno nĩ wanasiasa nĩgetha cimekĩre campaign ũguo thĩna mũnene ona mũno mwana ũyũ nake ringagwo rithathi nĩ watho ũrĩa ũthondeketwo nĩ mwanasiasa kana wĩkĩrĩtwo hinya nĩ mwanasiasa wanasiasa ithuĩ nĩo tũrokĩrĩra mũno tondũ nĩo macokanagĩrĩria ngurubu ĩno nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ena mũcemanio harĩa mbere rĩ na niĩ naingĩra thirikari ĩrute watho gũtirĩ mũcemanio ũbatiĩ gũthiĩ nĩ ciana cia cukuru wa mwanasiasa arathiĩ mũcemanio wa siasa gwĩka atĩa na gũtirĩ mwana ũbatiĩ kuoya placard ici cioyagwo mbere atĩ harĩa akiugagĩrĩria either nĩ mũrengo ũrĩkũ gũtirĩ mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 ũbatiĩ gũkorwo
mustari wa mbere ciana ni cikara mucie kana okonia guthia githie na muciari wake akoro ena muciari wake hau mwana siasa ucio no tuthia micemani ni ya siasa makirikia ati magacokanagiririo ni wana siasa matongoragie mwana siasa we ngari ine akioyagira andu moko iguru no ciana ithiaga maguru cikiugagiriria na ciana nini akiri ciana citu no nginya tuko na ruo na ciana nigo he mundu raiga net kanina yeto Charles Muthigiriga mwihua mwema ati uhoro cio ni wa bata muno muraria na kuraga solution tondu ni joy mundu no acenjie cio mundu gitwo Dori Ndeke akaigana yake na muno arari kana horo akwa ungerajeria teritoria pastor migwikani aceragira macukuru-ini kwariria ciana icio uri mundu gitwo Maria wa Methu gutiri kundu tethiaga macukuru-ini ona makanitha-ini tondu wiro ucio niguo ministry ya Ngai yahete ni akuhe and hope mundu utari na mwehoko mwana tocio wageirwo rejected nginya ni muciari aria twariirie aige muno ni macenjetie na kanitha-ini ingikwira ona wana youth aria mekuo andu mundu ingihurira thimu auge ni mundu wanakorwo muthurwa mundu muru muno ona ngimeana korwo maria ici na makaganduka na magacenjia na ngona magatuika madikon andu ngeni marakaya muno ni uria ciana ici magiete no ni ndero Nigeria hakuhi na Isiri iriganite hakuhi na Isiri haya ni ndi chairman wa youth ona Dadora na woni wakwa aciari ni tao magite kuruta wira wao tondu mwana ekaga uria ekwenda kuinuka agakinuka tha iria kwenda no ni tondu ni aramenya muciari ndangimuria ona thimu icio ni ihuthikite ni ithukitie yuthi na njira nene muno tao chairman ngiye kuma kwa Michael thina ucio niguo munene muno naguo ona mwana wa mugurira thimu ndebati gukorwo na kindu kiretu okono nginya korona tondu aciari thiku cindo ngewera matikagurira mwana no mwana ona wa mugurira thimu ni abati gukorwo ndebati gwikirwo password kana kahithu kana gakorwo kwina maundu utangihota ku access mono kwena thimu kana laptop kana kigiothe ni ubati kuota ku access na ikorwo wele ngwe muciari na nduri na uge wa ku access korwo wina mundu ngihota ku access ra mwana ucio kiria giothe arahuthira na kuria araikara ukenda kumenya ni ati areka na ona rimwe kumuragia ciuria ni aracera nao tondu no acere na group ningi itari njaga na nduramenya ugekora mwana waku ni gwituroreterwo arikitie mathama tu ni mathira Seka Junior ajiraga withie muno githia Pastor Godfrey Migwi muno ni agenagia muno ni kabere-ini tereboreta go ndeka ithatu mwago wa ndeka ithatu haya bia kanjira atiriri ati wo ijorogania mwana wakwa ajiri kunywa bangi class 8 mtoto wa my bro alianza kuvuta bangi akiwa class 8 hata shule alikataa anaweza saidika kweli tukirikia no ateitheke na muno no wathore warutitwo macukuru-ini kugirio tukiose turia tuiga kwa cukuru-ini tukiose kitu tubatie kunino na ona arimu nao mekirirwo discipline ya iguru muno mwana reke akorwo akirorwo nginya ari cukuru uria areka kuma kwe mwalimu akamurora athie mucie nake muciari akarora na agatwirania na mwana ucio araikarate guti mundu utangicenjia bata ni aririo na meciria maria ekiritwo matari mega makuonithio tarute na ithuĩ tweragwo wanyua bangi ukuona New York wi Kenya ndurabatara kuingira ndege wanyita riu wiritwo ukuona New York na nduri wathie New York na ndureciria kani ugathie ri nduke gucia wambiriria kugucia uguo ria mbere wagucia giokerwo cokia thiini urute nanja warikia kuruta ri ukona gutie New York ona ugathie umenyerete ugatuika muture waku gathukira mudogo toka maude adore maradeka ndumiriri ha marajira atiriri ati tumwana tu ni toru bari bitagwo Gaza ni toru tugathaka natuo na diore kugithie no igiwa moru no tuikaga mwega na nindegwa Pastor Migwi watariria wega muno na uga ateti mehere na ciana ici kugia na watho ciehere thiini wa uteti cikoro icugurike no horo wa guthoma muturiro wa uni na kamuteti eciri horo wa uria ciana ici gatuika atetiega miakeroka leo ria tirire Pastor ni kuri ciana ne makuhia ni kuri sige kwate riu na riu cio ne makuhia ri tondu no kuri wiciara gwari ona uremi wake thiini wake na ringi no akorwo atukitie ringi ni kwiragwo gutukania ugatukirie gukawe kana tukirie ki mwana ucio wothe uria ithuĩ tui mundu wothe angiaririo mundu wothe angibundithio mundu wothe angirutwo mundu wothe angionio njira ona tamiuri no amenye ona ucio ne makuhia angigia na mundu mungi kuota kumwariria na njira ya uhoreri na kumucokaniriria ate kumukumania tondu kuri utari wa gukumania na kuguru no acenjie na garuruke no ugweta kigeranio muno ne society kana ne muciari kigeranio kia mbere ni muciari
tondu niwe foundation niwe muthingi wa mwana ucio ningi tugacoka ritu goka hari aria arakora no riu mwana abatie kuforwo ni muciari wake uguo muciari no batie kumenya na ona ngiremwo muno no age kumenya 100% no 70% ni abatie gutwirania na mwana na kumenya uria areka haya ungeheo ndagika imwe ya kwariria ciana ici njoru ici cingirite ikuri-ini ta ici njoroge aratumira SMS haha akirwo ria ciana icio injoru na nijo ni marakwirorera ungimaririo mere atia uria ingimera ni ati muturire ni rafatara we rucio uguo undu ucio ureka ithari bangi uranyua gutire guthondekera guthondeka ni guthukira thiini wa meciria na ni njui we uranjirorera ni uyu uguo tondu ingikuria tiriri faida iria ugite nayo kuma riria wathire kunywa bangi iyo ri ni iriku undu wa keri we ingirite group-ini iyo group iyo ringi no koni kiodaga 500 600 ni mo future 600 ni mo meguguturia thiini wa muturire waku ugutura group-ini ya kuhithana guoya ugutura umakaga ugutura wonaga borithi ukora kota ngeikara muturire free kotangecenjia ugaruruke kotangeiga indo icio urahuthira itari njego no kori mishinga nake usarende na ugene wa cenjia na ngikorwo ne mani uragitigira gwitwara borithi ri ithu turathungatĩria twitikiritio no turehere na ithu tutware gwe thirikari thirikari ndibatie gukuria tondu ona tene mundu angiorire nyumba-ini ya Ngai kana parliament njiguaga ndibatie kurio uguo mundu ucio na ngiuda nyumba-ini ya Ngai oke asarende uge nie ni ndasarenda indo ici ndwarira igwe thirikari ithu ni tukwa ikinya twarire thirikari na tukwaririe na witikire gucenjia na kugaruruka hende tuonete ciana icio ciayumeria imwe ciacio na makiuga ni matiga mitugo na makiamukirwo ni ateti na gutukarwo na borithi ni matigana nao kai gwacokire gucenjia gikonde tona ukoro kimemenya reke ngwire kana he andu hatahutirio wega muno wanasiasa ni tumoe ni andu magarurukaga umuthi rucio ninge makagaruruka umuthi ni ukorwe mwega rucio agathie mwena uria ungi na mwanasiasa nigetha hinya wa mwanasiasa ri ni riria ombiriirwo ni andu na tondu ringi ndahota kuona andu ringi akumwombirira ri egwetha ciana ici cia cukuru ona ni kwirwo ringi ona itire cukuru nigetha kugia na group mekirwo ringi rori nigetha bathie mucemani-ini icio uguo ni thina munene uria ijui ni ati tondu njaragia nao ni mwanasiasa nigetha magie na set etagwo set ya kuihoria nigetha ni set nigetha agie na site nigetha auga tibim na makamukiria auga kama ndembo ndiroria tungikuona atia tondu mathaa maitu ni mathira tondu ni arenda guteithania nawe etagwo Pastor Zipora na angi muno maroria uria magigukinyira nigetha muhote guteithĩrĩria ciana icio wambere tukoragwo kanitha-ini wa House of Hope kuria Karole stage ya Rasta o hau muthenya wa every Thursday tukoragwo tukiruta wira wa kwariria andu taya twikaga guidance and counseling gucenjia meciria ma andu na mundu oro wothe urejectetwo menetwo ingatetwo wira witu ni kuhe andu hope mwihoko nginya we umenete mwana ucio we uraigua mwana ucio ni uraigua ni urikitie nake tiga kurikia nake mwana ucio no acenjie no aririo mwana ucio regete cukuru no acoke cukuru no acenjie na agirire na niguo tumutaga na no ikoragwo na namba ya thimu ni 721 909 226 0721 909 226 na muthenya wa Sunday tukoragwo ro ku kanitha-ini oje muno Pastor Godfrey Migwi mathaa maitu ni mathira thigata guthi na mbere no ngugicire tondu akihana contacts kana kure mundu angigukinyira ni mekwaraniria nawe njitagwo njoroga wa githithiri na kindu kingi nguongerera ni tugacemania muthenya wa rucio Ngai enda thiini wa tafreno wendete ino rucini muru ni acenjagia agatuika mwega njitagwo Kamau wa Kangethe thii na mbere na kwirorera Inooro TV asante sana.